Arĩ njĩra ya kũhũrana na wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya Murang'a Youth Service ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ mawĩra ma moko, mũrurumo wa mbere wa mbeũ njĩthĩ 700 makĩhumbwo thũmbĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ihura. Minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako thirikari-inĩ ya Murang'a Gacuca Manoa nĩ atarĩirie kothi cia moko iria mbeũ njĩthĩ aya mahotete gũthomithio nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho rĩngĩ kũrĩ gavana nĩ ũndũ wa gũtwĩcirĩria andũ aya, tondũ rĩrĩa wagĩtũhe mawĩra ithuĩ gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari, mwena wa office, no bado no wĩcirĩtie mũno ũhoro wa ayuthi arĩa me kũrĩa macinani, kũrĩa wondi, na nĩkĩo watwĩrire tũtigĩrĩre atĩ ona tũkĩoya Murang'a Youth Service tũmoyaga o location, o location, o location, nĩgetha matũra mothe magakorwo magĩkinyĩrĩra kĩndũ gĩtagwo devolution. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte o mũndũ nĩ egũtugwo na ciringi 15,000 cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria biacara nini na gũtirĩ ona ũmwe wao ũkũrĩhio igoti nĩ thirikari ya Murang'a akĩambĩrĩria biacara. Mũndũ ũrenda gũkaiga wĩra nena certificate ya kũheo haha, nĩ tũkamũhe kĩndũ gĩtagwo tax waiver, ndũkũrĩha igoti rĩa county mwaka mũgima. Koguo menya nĩ twagũsave ngiri ingĩ 20, isn't it? Tondũ nĩguo tũrĩhagia on average single business permit ya mwaka mũgima. Hii 15,000 yenye tumewapea labda inaweza kukosa kukupata ukuwa peke yako, lakini mkishikana vijana watano, 5 young people wenye wamefanya hair dressing, mtapata enough capital ya kuanzia your own salon. Kama ni nyinyi vijana mwenye mmefanya plumbing, mkishikana vijana watano, mtapata enough capital ya kupata equipment za kuendelea kufanya kazi. Mwonjoria wĩ gatũ na ũrĩa wambĩrĩirie bengi ya Equity ndagĩtarĩ Peter Mũnga wa Kahara nĩ atarĩirie mbeũ njĩthĩ aya ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria biacara na mbeca nini na akamĩtumberia na kwĩima. Mbegũ ya mwembe kana mbegũ ya avocado ndĩigana avocado yo wona ĩraihĩte. Koguo kĩrĩa mwanengerwo nĩ seed capital ya kũruta wĩra, ũnenehie maũndũ maku. MCAs a Murang'a nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno kuona nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio wodi-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a. Let us embrace agribusiness. Governor witũ wa Murang'a County nĩ erutĩire mũno kũrũra makambuni marĩa mothe maigiĩ maũndũ ma ũrĩmi, agĩtwethagĩra thoko. Tũngĩoya small cohort MIS tũma train ũhoro wa kũassemble indo cia andũ a mawathe, for example wheelchairs, walking stick. From this group andũ acio tũngĩcoka to inject a small capital in them, andũ acio nĩ mona wĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metu nĩ ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.